Waki wa ndaraca iria ikoretwo iri ugwati munene kuri aikari a wadi ya Theta gicigo-ini kia Juja kaunti-ini ya Kiambu ni wambiriirie ugitanya kuhuthira kigina gia ciringi mirioni 39. Andu makiria ya 50 ni matereire mioyo yao ndaraca-ini icio makiringa na makiria hindi ya mbura, gukirikana niyo ihuthikaga ni ateti gwika kampeini na marikia gucagurwo makamitiganiria. Tukirirwo ni andu aria meka kampeini o uria woka gatwirira ni gututhondekera ndaraca na ihinda riake rigathira atarera tuthondekera ndaraca. Mbura yaura gataraca karia gakoretwo gakigera haha andu maringaga manyitanite raini makiria ma andu 20 ndungihota kuringa wi wika tondu mai macio ni moka na pressure nene muno. Ona kuri uguo MCA wa wadi ya Theta Simon Kuria nieranĩire mwako wa ndaraca icio ugukorwo ukirika kwa ihinda ria mieri 3, naguo guoya uria ukoretwo kuo ni ugukinya muthia mithiire nayo ihuthe makiria. Irarugamite ni mbura o twathi kumithondeka mbura ekoira na riu foundation ni werai na thina munene muno, no riu umuthi uyu niturikitie wira wothe wa foundation ogwo ni kuga na twarikia kumikoroga kumanagia na hau hatira handu hangi tukurugama ihinda ria mieri 3 igithira ndaraca ino ni gukorwo ithiru. Gukiri uguo aikari marahoya waki uyu ukorwo ukihanyukio kuona ona ngari ikoretwo ikigerera rũĩ thĩinĩ ikigeria gwĩthema ugwati wa ndaraca. Ndaraca ino ni uragite andu aingi muno, amagathererio ni mai haha na magakua. Ona nie mwenyewe muiritu wakwa ni agwite haha ndaraca-ini ino, no Ngai ni mwega akirutwo ni andu akiria amithikiri. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.